Ene ngari taũni-inĩ ya Mũrang'a magagĩtio ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ ekinaĩ arĩa marabunja ngari ciao na kũiya indo iria itigĩtwo ngari-inĩ icio. Muthenya wa ira MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri Agnes Wanjiru nĩ ũmwe wa kuonio kanyoni wa ng'ethe nĩ ekinaĩ aya thutha wake kũruta mbeca bengi-inĩ ĩmwe na kũitiga ngari-inĩ akĩnyua cai mũkawa-inĩ agĩcoka arakorire gĩcicio kĩa ngari kĩbunjĩtwo na mbeca igakuo. Gũkinya harĩa ngari yakwa ĩrarĩ niĩ ndĩratũngirwo nĩ kĩmako tondũ ndĩronire ngari yakwa ĩnjũrage gĩcicio. Na niĩ ndĩracitũka tondũ harĩa gĩcicio kĩu kĩraringĩtwo mwena ũcio noguo ndĩrakoretwo ndaiga mbia iria ndĩrarutĩte. Niĩ ndathi kũrũthĩrĩria ndĩrona mbeca nĩ ndute. Nake mũrutani ti ũimbia mũritũ aratarĩria ũrĩa ngari yake ĩrĩga kũbunjwo na akĩiywo ciringi 300,000. Ona njikarĩte hakwa mũkawa-inĩ ngĩcoka kũhingũra gũthiĩ gũkora ngari ngĩkora nĩ mahingũrĩte mũrango ũmwe nĩ waremete kũhingũka ũyũ ũngĩ ngĩkora mbeca ciakwa hatirĩ. Kamau wa Waithĩra na Ben wa GK nĩ amwe matũngĩtio mbara ya ndũndio na gũtunywo indo ta thimũ na mbeca itũũra-inĩ rĩa Juvenile o gũkũ Mũrang'a. Kuma harĩa kĩharo kĩa Mũmbi kwambata ũguo area ya Mũkũria Hũngũ gũcoka Catholic ya Mũmbi kwambata nginya harĩa mjini gũcoka kũ branch ũguo gũthiĩ na njĩra ĩyo ya Stanley Havens. Area nĩ ĩkoretwo nayo ĩthũku mũno. Ben atarĩirie ũrĩa arũire na ekwĩrwo arĩa macokire gwĩthara na kibikibi o hamwe na indo iria agũrĩte na makĩmũtigĩra thabuni wa mũtĩ ũrĩa amahũraga naguo. Gũthiĩ kwĩhũgũra na thutha ngĩona mũndũ ũngĩ ũramũrĩka na toci. Rĩu ndarakĩenda rĩu nĩgetha ngĩhũgũra anyite kenda. Ũcio ũngĩ warĩ nduthi-inĩ nake agĩcomora rũhiũ. Ndarĩ na thabuni ndanyitĩte thabuni mũgima wa mũtĩ ũtarĩ mũtinie. Ngĩmũhũra thabuni wa mũtwe rĩu tũkĩambi kũng'ang'ana nao. Nake abithaa ũmwe ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Mũrang'a erĩga kũiywo ciringi 150 rĩrĩa ngari yake yabunjirwo. Ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ mongerere security Mũrang'a na angĩkorwo no kũhoteke gwĩkĩrwo CCTV cameras iria irĩhotaga kũmonita Mũrang'a taũni kũgirĩrĩria ũndũ ta ũcio kũhanĩka rĩngĩ. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Mũrang'a Benjamin Kimwele augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria ũrĩa marateithĩrĩrio nĩ arĩa maiyĩtwo na njĩra ici gũkũ akĩhe mũingĩ mũkana wa gũtigaga mbeca kana indo cia bata ngari-inĩ. Tumeengage bank, tunataka pia kuendelea zaidi na uchunguzi mambo ya CCTV. So mama alipoenda jana hajarudi kwetu, tunaomba kama angerudi atusaidie na uchunguzi wetu. Kwa sasa bado tunataka kuendelea na kutafuta ukweli. Members of public waelewe kama mtu anataka pesa nyingi namna hii anahitaji security ili asije akahatarisha maisha yake. Na thutha wa mũkayo na kĩrĩro kĩnene kĩgiĩ kũhagũka kwa ũgitĩri kũrĩa aikari makoretwo magĩtharĩkĩrwo taũni-inĩ ya Mũrang'a na matũũra marĩa marigicĩirie, maabithaa a borithi makĩũrio gũtacũkia makinya ma na ihenya kũgacĩrithia ũgitĩri. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyena nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.